Kanga ya igwa miti muingi ndurona toro ni kwihiriria gwa ciiko cia wici wa mahiu, aikari makiuga ciiko ciratabanio oro muthenya. Ndugika thiko igiri utaiguite mbu murimo uria, ndugika thiko igiri utaiguite mbu ta uku, tarikwa muthurio ni kwirira kuiyo hwai waira. Auti nginya muthigai turonire. Toria thigari ciiku. Riria ici ya mahiu moka uku uguo ri tugeragia rimwe gukinyira nginya mahiu mau maitu na nduthi ici to mahiu maitu mahiu maroragio mwena uyu wa Thubukia. Na muthuri wakwa aratuire itura riri ariraga andu araumanirie na kugwa ni undu wa heho kuraraga athikiriirie nja ta njirai andu a Ngai atiriri na ni mukire wega ni guka gututeithia kana nie ndi mundu wa kuraraga njikariire giti. Mogete aici aria maratabania ngero ici marahithukira micii yao methaite na micinga na migwi undu uria uratuma aikari gwitigira makiria. Karanja wa Mwangi na David Njuguna maruga mageria ma gukinyira uteithio kuma kuri maabitha au gitiri matikoretwo makigia na maciaro. Taru no tunyitanirie andu aitu nona andu aya ai mokaga na migwi nginya wa mumena micinga. Nona mutinge mafuata mutiguma mafuate. Riu tunyitanaga uguo gicagi. Ciagithie ciare magucoka tugika atia. Ndumari na mugoroto ndagiria mburi ninwa ni undu ucio ndehoya thirikari kana security kana atongoria aitu mamenyere uhoro wa muturire wa mundu uria muhuthu. Kwihiriria gwa ciiko ici aikari angi maugite kurumana na ciiko cia urugire na wendia wa njohi cia ibango mwena ucio, amwe aria manyuaga maiyaga nginyagia indo cia nyumba niguo mahote kugura njohi. Njohi ona ni werehete waganu mukora wothe aroka akanywa njohi agatinda aikarite haria etereire kaburi haria kari gukuma akagukumania nako haria mucemanio ria thiagwo ni wa njohi ni wa kubanga wici tubebe twakwa ngirima uguo ni matubangiire maratwikiria gwakwa mugunda ta turimaga nao magoka makakua. Riu aikari aya marenda atongoria a mwena ucio hamwe na honge cia ugitiri kunyitanira itemi-ini ria kuhukia ngero ici. Ngiriboto Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.